Arĩmi a macani kuma matinga ma Theta na Ndarugu Gatũndũ ya mũhuro marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa ũtongoria wa matinga maya merĩ kwanjĩrĩria mĩhang'o ya kũmenderia share cia itinga rĩa Ndarugu rĩrĩa kwa mĩaka mĩingĩ rĩkoretwo rĩrĩ rungu rwa itinga rĩa Theta. Tũgwĩtĩtwo tũke twĩrwo ũhoro wa shares na kuma ona andũ mekwendaga kũbinga no ngarigwo atĩrĩrĩ, mbeca iratathi ta rĩrĩ rĩakwa rĩ, twatinĩtio taniĩ ndatinĩtio 12,730. Mbeca icio kũrĩ mũndũ watinirio na ũmũthĩ ũyũ ndarĩ ho, nĩ akuire. Ingĩkĩrega atĩa share kũheo share ndĩe mũndũ atanakua? Na thĩna ona ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ itinga rĩrĩa rĩa Ndarugu nĩ rĩrĩkaga mĩcemanio, general meeting rĩikarĩtie rĩ rika na rĩkarũgamĩrĩrwo nĩ madirector marĩo rĩ rika, ũhoro ũcio nduma na hatirĩ na ũhoro wĩna thĩna ũcio, maũndũ macio mothe, tondũ ũcio nĩ wendi wa mũndũ o wothe itinga rĩakorwo rĩkĩrũgamia na agakorwo atĩ nĩ araigua itinga rĩu nĩ rĩratwarithia ũhoro ũcio na mbere no. Mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa Theta Charles Wanyoike augĩte ikinya rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi othe arĩa marengirwo mbeca na angĩ makĩrĩha ngombo cia mũigana wa ciringi mirioni 60 cia kwanjĩrĩria itinga rĩa Ndarugo nĩ magunĩka na njĩra ya kũheo dividends. Gĩtũmi gitũ kĩnene nĩ kũrũgamia arĩmi aitũ na nĩgetha mahote kwĩrũgamia, na nĩ wega kũmenya ti factory iratigana, na hau nĩ ndĩrasisitiza mũno, ti factory iratigana, nĩ shareholding ya Ndarugu tũreka na nĩyo twetĩkĩrio nĩ arĩmi ũmũthĩ tũhĩtũkie ũhoro wa mũrĩmi wothe aheo shares. Augĩte arĩmi othe na atongoria nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa kũrehe directors kĩũmbe matinga-inĩ, akiuga atĩ mĩhang'o yothe ya kũramata cai ĩgũterebwo nĩ atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ arĩmi. Gathĩna ka andũ meho metagwo independent directors marehirwo macani-inĩ, na nĩ tũraigua arĩ njama ya gũkorwo ĩkĩehereria ũhoro wa ũramati wa macani kuma kwĩ mũndũ ũrĩa we mwene mũrĩmi, na kuoneka atĩ kĩhoto nĩ gĩekĩka nĩ gũtigĩrĩra mũrĩmi ũrĩa we ũthiaga macani-inĩ agatua na ũrĩa ũhandĩte macani, mũkũria ũcio we mwene erũgamĩrĩre macani make. Arĩmi magĩkĩra mũkonde mũbango wa kũmahe shares cia itinga rĩa Ndarugo maugĩte nĩ mekũgunĩka na njĩra nene na mone umithio wa ũrĩmi wao. Aca, ithuĩ tũrĩ arĩmi nĩ twarega, gũtirĩ director ũbatiĩ kũrehwo gũkũ e independent tiga arĩa twĩthurĩire. Tũrĩ ta arĩmi nĩ tũroria thirikari ĩhote gũtũhereria magoti mamwe tondũ twĩna magoti maingĩ mũno. Rĩu arĩmi aya maugĩte nĩ magũkorwo makĩona umithio wa wĩra wao thutha wa kwĩgwatĩra shares cia itinga rĩa Ndarugo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũndoro Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.